Ona mukora porvot. Ni to mukaiga dumbo na nyeki. Mwana ugo ukagwira dumbo ini nyeki ni. Ndu ona kiria volt ni ndirageria kuyuria porvot yakoragwo iririko. Mwethaga muti. Kuguti ya kugura. Aca. Yo ndiagire porvot. Nä twathiaga thiaga macindano thiaga macindano na mugathira muti ucio ni o ucio o ucio na mwahota andu acio matiga muti ucio niguo uraia naguo mwathia mwetha muti mwega niguo mwarugaga naguo riu mwena uria ungi ri riu mwenjetwo irima rigekirwo ndumbo na riu riria hingura kurathakwo ri ihera ria korwo andu matugute nyeki kiharo nigetha mugathie nayo nigetha riu niho igwitwo na riu mwathie macindano mwathia na nyeki yanyu aca mugukora kuria riu menayo ona makoragwo na muti ucio ona wa ona makoragwo na muti ucio riu gukinya kiwango-ini giki kia yetagwo district level district level riu makoraga riu muti uria riu professional and poverty must be everywhere. No, I used to jump that thing. Kiria to gwikuru nayo gona koguo na ona kiria icingi cia long jump ona cio no miti ya kwiyethera ni akire miti igagwo mugacoka mugetha kamuti kamwe karaihu gakugaya ni gagathi gacoka gago kagekiritwo tumisuma hahoretwo tumisumari ukambatia ni riu mundu ria hena mundu haha urakinya sturu nigetha goka mbatitie. Okay, yes. Na riu turari oro wa high school aca primary ti high school aca ti high school okay DB ni ari na kiria kiu pole vote twathie twacindanaga pole vote atena no arugaga yo ni we ni no ngiruta wira ucio aria arataka aria yothe oi ndikae mundu wa DB oi ni moria wabakwa ndire cia no hata kuruta wira ucio safi ni mitambo-ini ya kameme ka mwingi ningetwo Mamsaimo ni na ningetwo kata tukihomoka yes tondu riu horo wa wendo hiare ni there gikeno gya kono kumire within yes hari nie riu yes tondu riu andu akija gwake onora ni ugiekire muno ngwiciria ona mwanake onake nginya akiona na mbia ciake niguo cikihire mbeca ciraikiha naguo wendo niguo mureheire thina riu koguo ni kuonania wendo ti wendo na wendo tiguo mbeca aca na wendo tiguo gikeno tiguo gikeno wendo tiguo gikeno na mbia tocio gikeno na mbeca tocio gikeno no we na mbia ri digiri ya gikeno ri ni abambataga wina cio ona ngikorwo wina thina hana thina ukorwo wina mbia ni ukoragwo wi sawa no riu ugikorwo wina thina hana atia na nduri mbia ona ugikorwo wina wendo igana atia ona ugikorwo hana atia ona ugikorwo thomaga ndini iriku ona kana wikaga atia he party pesa ni sabuni ya nini ya roho nisi tulisema mama ni wahenga ndio wakasema vile ni wamenyete ndio wale kwenda menyerera muno muno wale jaga na judina agigiro haha muno ni aberore ndugitwika ati by the way kindu ta 60% ya hinya waku no thukumi waku 60% yes ya kiria giatigara anyita ya kiria gikatia giatigara koguo turaria atiriri mundurume uyu ri ni athukuma let's take for example ena ngirigana ndetiguo arutithania maundu make atigwo na ngiri ta 40 arikia kurutithania ngiri icio 40 itigarite cie moko-ini make ri 60% yacio ri anyita ni kindu ngiri cigana ni kindu ngiri 24 na kou uguo ni kindu ta kiu kindu ngiri 24 muraria na mundu ungi ta participate aga thiini wa thukumi ucio waku munakura na yeye tamakana ukamwita ati niwe uraspend nake ukamwita ukamuruta haria ari agoka niki uretha tondu cio ti mugunda ati ni ura appreciate ndwi handu ukiugaga ati mugunda ati ni ura appreciate ni ku invest ati nigetha investment ka appreciate ukendia yone indo ndwambe withondeke ndwaigua andũ mena mabilioni uria marauga
arenda gikeno gĩake mwene abe wethondeka ũgũgĩkena ũgũkena tu yes ũhoro wa gwĩtaga mũndũ atĩ every weekend mwĩnake ũkahũthĩra 10,000 every weekend mwĩnake ũkahũthĩra 20,000 kota ngĩmwĩta rĩmwe rĩega rita rĩmwe mwaka ũhonokie mbia ũkahũthĩra 20 mũthenya ũhonokie mbeca ũkahũthĩra 20 rĩmwe mwaka ũkamwĩta rĩmwe rĩega fanya hesabu atiriri ciana nĩ ithirire nĩ igũthira no menye Nairobi ĩno nĩ maugaga gũtirĩ mũndũ wa mũndũ ũmwe atĩ biũ atĩ igana kwa igana na nĩwaigua wona igana wehorithania na ndũĩ onake ti atĩ handũ akirĩte aca onake nĩ arathuma gũkũ na gũkũ tondũ mũndũ mũgima okĩna magego 32 thĩtiguo we ũgacoka ũkamwĩta agoka thĩtiguo weekend ya mbere mũkahũthĩra 10 ciaku ya kerĩ taguo ya gatatũ ya kana ya gatano o ciaku na we no arathũkũma na ti ngũgũ atĩ nĩ agĩkomereirie nĩ wetereire tũcui no maũndũ mangĩ nĩ maũndũ bani maũndũ bani na korwo mũndũ no aikare thĩ tu na karamu na karatathi-rĩ maũndũ mangĩ ndangĩtindania namo ũũ nĩ billionaire ũrangiragaga hii mambo hapana inanisumbua reke niĩ rĩu ngene arĩ niĩ tondũ rĩu thutha wa maũndũ macio mothe ona korwo nĩ ũkorwo na karatamu na karatathi no ũrĩrĩra still hau nĩ hakora hamakagia piũ atĩ no ũrĩka atĩa no ũrĩrĩra tige kano igana kwa igana no ũrĩrĩra Nairobi ĩno by the no ũrĩrĩra no korwo tũraria wĩna gũkũ mũnyange-rĩ na gũkũ kũndũ gwĩtagwo kĩrĩa na gũkũ Elbagon na kũu-rĩ na kũu gũita maithori kũrĩ ũkũraihu Nairobi no ũrĩre Saturday no na ĩno ĩngĩ still ũrĩre ejetiere kini kwagira orira makeria na ndikiro ke bakira kureria athiriri ebo ndronete andikite athiriri guku social media I don't know whether it is a true story or what no ni kaundu very interesting murata wake ri ni ari kambuni no anyita ni ari kambuni na muthenya omwe ri agikira murata ucio wake akimwira atiriri no mathie one weekend out na guku gugithiagwo matauni-inĩ maya gwĩtagwo ta ma estate maya magoro ndũ akĩmemenya mathie na kũu mathie have fun anyita mathie mekete have fun makende na maigue wega kwĩrekereria na ikĩmwĩra nĩ agũthondeka kĩndũ gĩtagwo indoor party tondũ no a celebrate a success ya kambuni yake agĩcoka ikĩmwena rĩu-rĩ nĩ aka invite agemia aigongona agemia apatĩ ĩyo nĩgetha ĩgacĩre na ndakĩmwĩtĩte wika nĩetĩte maboys mangĩ na rĩu the flowers ndũ akĩona arĩa megũtũma kĩrĩa gĩkĩ atĩa igongona rĩgacĩre atĩ mwanake agĩkĩra baby yake ĩkĩmwĩra rĩu ona Saturday fulani niĩ ndigakorwo ndigakorwo area twĩna mũndũ fulani na we are celebrating something and is one of my friends no ndamũĩ no anyita ndoĩ ũcio ĩkĩmwĩra nĩ njĩtĩtwo one of my friend and tũgathiĩ gũ celebrate akĩmwĩra nĩ sawa rĩu arakaraga gũkũ mĩtandao-inĩ akiuga atĩrĩrĩ atĩ gatagatĩ ka andũ acio metĩtwo-rĩ mũhiki ũcio wake arĩ ũmwe athire akĩmũkora kũu atĩ monana-rĩ atĩ na nĩ metuire nginya igongona rĩgĩthira mũtingĩrekereria indo mũcithie ũguo ĩgo nĩ akwĩra Nairobi no ũrĩre Saturday no na gũtanakinya Tuesday still ũrĩre no mũgĩtwo nĩ mũndũ mathiĩ farakano wa andũ amwambe mũkenjoy rĩu-ĩ andũ makĩgaywo-rĩ ũrĩa marĩgĩthiĩ ikeno rĩ irĩkĩgacĩra ũrĩa andũ magĩkena kũu rĩu maragĩkena rĩu andũ nĩ magayagwo weng'anikarania na ng'ania ũrĩa wagayaga ndamaigire hamwe
mundu atakiwi mundu wake ngagairwo mundu ngi na ndongiuga igona kwenda Nairobi no urire cenjanirio nĩnengerwo ũrĩa we waũrĩrwo nĩ mamu wa nyũmba etareke nĩ ngũgwĩta na mũndũ ũcio nĩ waranyita indo ciaku tondũ tiwe omwĩtire si we umemwita koguo etĩtwo through other means na nĩ wamũkora kũu na nĩwe ugaga atĩ nĩwe waku biũ nĩwe ugaga nĩwe waku ona nginya nĩ ũramba kũmwĩra ndũgũkorwo ũrĩ around ũrĩa mũrarĩa nake 60% ya 40,000 nĩwe ũcio kotangĩtiga kũrĩa nake ũkamwĩtaga rĩmwe rĩega mwaka agũika continuous tondũ rĩu no mũrĩcemania nake kũu ĩno Nairobi-rĩ ũrona kwanja rĩu tũingĩra mũico wa mweri nĩ mũico wa mweri twĩ wikendi ya mũico wa mweri ĩkĩrĩ wikendi ya mũico andũ reke magakene mathiĩ makene maigue wega tondũ rĩ no wega gwĩkenera no rĩu ĩra ona Jayden waku mũtare ũkamwĩra atĩrĩ mũriũ reke ngwĩre andũ ha gwĩtaga mũndũ o mũthenya rĩ kotangĩmwĩta rĩmwe rĩega thutha wa mĩeri ĩrĩ akarĩa 10,000 ageka atĩa agathiĩ handũ ha kũrĩaga 10,000 weekend icio nĩ 40,000 kana agĩũke akĩrĩa icio 40 rita rĩmwe na ndũkuona nake tagũka akire handũ ambĩrĩrie kuona rĩu ihinda rĩrĩ rĩothe ũtaretana we wĩ sawa ndũretana indo ciaku itirakĩrĩo no mwena ũrĩa we arĩ gĩthĩi gĩake no kĩrathĩa rĩu rĩ ndwĩ naho nĩho mathabu marakĩigananĩra tondũ we tondũ ndũrahũthĩra rĩ kĩorĩa reke gĩthiĩ na mbere reke gĩthiĩ gĩici tondũ ona mũrĩ nake no kĩrathĩa stiro gĩthĩi gĩtirĩ kĩarũgama eithayo kana ndũrĩo gĩtirũgamaga Nairobi nĩ wasiwasi gwakinyire ũguo atĩ Nairobi nĩ wasiwasi bwana gwakinyire ũguo atĩ nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ mũnene gĩthĩ kĩaruruma atĩ gĩtikahora kĩaruruma kĩhoragĩra gwa Kanyarĩ etagwo Pastor Kanyarĩ nĩ kũithia na ti kũhora ona kũu gĩkorwo kĩrĩ indo ringi gĩkorwo kĩrĩ indo ringi ona kũu nĩ kĩaruruma kĩrĩa gũthĩa gĩtarathĩa thĩna nĩ atĩ rĩu Steadman yathima yugaga atĩa waganu ũrĩ igũrũ rĩu nĩ ũgĩke atĩa rĩu na maica rĩu nĩmo tũgĩkinyĩte hau hau nĩho harĩ rĩu nĩkĩo rĩu mwanake ũcio akiuga mimi bora tu nijienjoy hii mambo ingine kushinda ukiniambia I love you mimi hizo story staki neither here nor there mimi hizo story staki na kwa nĩ ũkwenda kũrĩa indo ciakwa ndũgoke na kiugo kĩu atĩ I love you iyo ndoa kabisa tondũ wendo nĩ ũtũmĩte andũ magathũkĩrwo na makarĩo nĩ nda mũno na mĩĩrĩ ĩgathũka kiugo kĩu rĩu atĩ gĩtagwo love na ko andũ aingĩ no mamenye gĩtitũraga Nairobi harĩa ũngĩkĩonera wega hihi tũkĩaria ũgĩcirĩria harĩa kĩngĩkorwo rĩ kĩrũgamĩire thaa ici rĩ nĩwona wahĩtũka harĩa kĩrĩa hetagwo atĩ harĩa kĩrĩa Kĩmbĩmbĩ area icio no ũkĩigue Kĩmbĩmbĩ wambatĩte ũguo kabara kĩrĩa karĩma karĩa kaharĩa hanyu getagwo gatũ harĩa karĩma kau kahau hanyu harĩa kĩrĩa Kĩbingoti kuma Kĩbingoti kũu no igue kiugo love na gĩkorwo nĩ kĩraruta wĩra gũkũ Nairobi rĩ gĩtũmagĩrwo for convenience ũkĩra gũtuĩka convenience Ora mwini wainete ati yule anakupenda hanipendi na yule nampenda naye hanipendi anapenda mwingine ndio kaneta kwa kama waso kana mauso kaneta kwa temoto sio wainete rumba era Otile Brown Otile Brown aigeta ati hata hauna dhamana ya penzi langu hauna dhamana ya penzi langu you don't value my love and I'm giving it to you and then I was like kwani na ajui Nairobi Nairobi by the way kama kiondo no karumo thina no hau no victim okamnie to no karumo no victim
by this year. Mambo imekuwa bam bam, asante sana. Ndio kula kwa nyini mwakoragwo na kiria. Mathako ma kuruga makoragwo me mariko. Makuruga? Kuruga. Okuruga? Ni kwari na long jump. Long jump. Na triple jump. Na triple jump. Na pole vault. Pole vault. Ona mukora pole vault. Ni to mukaiga dubo na nyeki. Mwana ugo ukagwira dubo nyeki ni. Ona kiria vault ni ndirageria kuyuria pole vault yakoragwo iririko. Mwethaga muti. Kuguti ya kugura. Aca. Ndagire pole vault. Nä twathiaga thiaga macindano mathiaga macindano na mugathira muti ucio ni o ucio o ucio na mohota andu ucio mathiga muti ucio niguo uraia naguo mathia mwetha muti mwega niguo mwarugaga naguo riu mwena uria ungi ri riu henjetwo irima rigekirwo ndumbo na riu riria hingura kurathakwo ri ihera ria korwo andu matugute nyeki kiharo nigetha mugathie nayo nigetha riu niho igwitwo na riu mwathie macindano mwathia na nyeki yanyu aca mugukora kuria riu menayo ona makoragwo na muti ucio ona wa ona makoragwo na muti ucio riu gukinya kiwango-ini giki kia yetagwo district level district level riu makoraga riu muti uria riu professional and poverty must be everywhere. No, I used to jump that thing. Kiria to gikuru nayo gona koguo na ona kiria icingi cia long jump ona cio no miti ya kwiyethera ni akire miti igagwo mugacoka mugetha kamuti kamwe karaihu gakugaya ni gagathi gacoka gagoka gekiritwo tumisuma hahoretwo tumisumari ukambatia ni riu mundu hena mundu haha urakinya sturu nigetha goka mbatitie. Okay. Yes. Na riu nitwari oro wa high school. Aca primary. Ti high school. Aca ti high school. Okay. DB ni ari na kiria kiu pole vault. Twathie twacindanaga pole vault. Atena no warugaga yo ni we ni no ngiruta wira ucio aria arataka aria yothe oi ndiä kahe må ndå wa DB nä mworia wambakwa ndirä ciarå hote kå ruta wä ra å cio wa kå nyita njambå ä yo tondå ndärona video ä rä å roka nayo rä nä å kå menya harä a karima karä gakå ingä ria må tä kana gå korä tå kä te ndå ä å ingä ragia karima-inä kau nä getha wä oe na må tä thiä mwena å rä a å ngä rä u tondå haha nao no kamoigaga mahiga atiriri we uramioya uria iguku tauni-ini ya uptown. No, the way it's supposed to be utengeraga na muti ucio unyitite muti na nä arä style ya kå nyita tondå å thiaga watheca rä muti ucio karega gå kuoya ugatigwo rå-ngaime muti å gathiaga rä u he harä a wakoragwo wä atä rä rä ndå ngä kä ria gå thecera haha tiete hena karima gekiritwo ati uria harä å kaga å kanyitithio nä goka å kerwo atä rä rä ndå ngä kä ria haha koguo we wathecera gå kå rä bataithä ti å rå ge kå rä a igå rå å coke å gwe na kå rä a å coke må tä å tige wa gå gwithia na gå kå na rä u må tä å cio wakoragwo arä å rä kå å cio kåhota kwä yuna ingai yakoragwo arä må tä mwega ti wa kwä yuna ä yo yanyu ndiakä rä povo angäkorwo må tä ndå reyuna yo ti povo ti må thuri ä ti å goka å karoga na må tä we high jump aided high jump å gakoya igå rå å gatiga wa gwithia må tä na kå poro må tiakä rä o nginya må tä å cio wa å thecithia harä a wä oe naguo å rå ge kå rä a å gwe mwena å rä a å yå naguo å roka rä u ndå rathecithia harä a ndå reyuna we å roka å tengerete naguo we må thoni å horo å cio nä å ä wa må tä wa kwä yethera ona kwanyu onaguo nä wakä rä a onaguo ndå reyuna ä yo nä high jump aca nä pole vault nä high jump må gekera kä rä a må gekera nyeki mwena å rä aided
okaga koguo no nginya ungiokire uthecithie tondu rathecithia riu guku ndumbo-ini ino ingikiritwo guku thiini tondu niwe mundu ni athiaga ugakwambatia ukaga kuruga mwena uria ugacoka na thutha koguo gwakoragwo hekiritwo ndumbo area yothe. Sasa muthikiriria twina murugi wa high jump mena muthoni oigona ni warugaga ni high jump ni pole vault high jump dia otire ona kwamba togu anini. Muthikiriria twina murugi njorua wa kuria DB mukurwa-ini wa njorua na niwe njorua itu ya kothi muthenya wa umuthi ito riu oro ciro abagadia. Yes na arimbo acio ni umonaga nini tarigo na hakiri mwarimu ndenda kwire turari na wakiri wa nyingi kuria turathiite cukuru ria witagwo Matuto Primary School headmistress waku witagwo Mrs Karaya riu niwe current headmistress thaici no uratwitite ku na wakiri niwe wari mwarimu waku ari mwarimu wakwa. She must be very old. Cool. Niwe headmistress kuri na niraririkanire horo wa muti ucio riu tukiaragia maundu mangi ni tuhuraga muno waguo kuririkana tondu ari wa family ii horo wa Paul Voti ni waguo kuririkana horo o murari kuri indo cia thukuru ego cokera ngire Nili wero wa family yanyu twathite prize giving day murari a thukuru ucio kiba kuhe ciana na arutani aria meku kindito motivation ni ni ugaga tondu de wa mbari ciao ri ndibataire gukorwo ngigwa subject iria aratuthomithia no nyende wina mbica cia undu ucio cia mbica riu hingo ingiahurirwo na yarĩhagia ciringi I think 15 bob. Yes. Na mbeca ici itiakĩrĩ nyoneki na mũhũri wa mbica nĩgetha atuĩke nĩoka rũcio ndĩrahoya ta tarĩ maheni aca jawa tarĩ maheni no ndĩrahoya ta ũrĩa rĩu Martin wa raw material angĩtũhe ũhoro wa atĩ arĩ nĩ mathakaga hockey thukuru yao nataguo ndĩrahoya no mũndũ nĩ out grow agondo nĩgũtaguo ndĩrahoya tarĩu Martin wa atĩ nĩ mathakaga hockey kana nyamũ ĩrĩa ĩtagwo polo nona polo ĩrĩa ya mbarathi mũbira ũthakagwo mũndũ e mbarathi igũrũ Martin wa Romatio no ithuĩ twĩ primary twathakaga polo oria atĩrĩrĩ tamũtagĩgũrũ mathakaga mwĩ mbũri igũrũ no some of us ya tuikarĩire talents kampuni no kone department ya mara ndio kwenda ora ujire ndũ promote ndũ no ithe ndaigua ndĩragũtarĩria wega ũranjĩra warĩ expert. Yes koguo rĩ mũtĩ wanyu nĩ mwakoragwo mwecũhĩtie mwena ũmwe mũico ũrĩa nĩgetha mwena ũrĩa wa ndũraicũhia aca ndũraicũhia wagĩtheca ũgĩthecerera wakoragwo ũtinĩtio wega thirikari ĩyo nĩyagwo gũkũhe ngoga mwĩraga the next nĩ ibuku ndandĩka ibuku thirikari ĩyo nĩyagwo gũkũhe ngoga tondũ maũndũ maraitekete thĩna Paul sasa na ũndũ ũcio rĩu ndwagĩcokire gwĩthiĩ naguo agĩthiĩ rĩu high school aca ona ndaũtigĩirie orona kũu primary great mũthoni no wake wathakaga kĩ twari ũhoro wa mbere hapa nĩkorwo wĩ hau no kũriganĩrwo nakuo ti atĩ nĩ mahĩtia raici no korĩ ũriganĩirwo ũtakwenda wakira ũkoria atĩrĩ mũndũ nĩwe warĩ gũkũ atũtindĩkire wega nĩwe twarĩ nake kweri kana nĩ J yes kwanyu no ĩraura gwitũ no ĩraura na nĩ kiurĩte wega ũtukũ nĩ arara gĩthandana kabura karĩa keho keragwo rĩrĩ kabura keho ona kũngĩthiĩ atĩa kana gũthiĩ atĩa rĩ your mind nĩ theraga ona ũngĩkorwo ũgũkomete na ũingĩrĩte mĩrengeti-inĩ na mathĩna mahana atĩa nĩ wambagĩrĩria rĩu kũriganĩrwo no kaigua ta woywo
Yes. Keho. Riu ndiraria riu andu ohoro andu mena nyumba cia mabati. Riu ndiraria ohoro wao. Iyo mumenya ni kwaura mauma nja. Ndogakorwo na iji nyanya cia ruthingo kuria iguru. Wina koroga ni roof. Wina koroga iji nyanya twira ati nduraiguire mbura. Ndoga uraiguira ku. Ndogaigua. Omora meigua ge ukundiriza irio kaigwa la kuja ukamba ho. Ala matata magikigwa kwa neiba. Ni ureta we tondu ni nyumaga tundu ni tuma mathiko kuhurukia muthuri uria itha wa Chege guko cio witu na igongona riuma ria kufana sana na ndingi manjira ngugeithie ndageithika muno ni kusalamia sana na manjira ngure ni makwendete muno na ni mendete muthoni andu agwituka tundu manjira ngure ni makwendete muno wana Kulombo Tofu uguo niguo ndiramenya no manjirire uguo wana Kulombo Tofu ndio ni kuga atia matikumenyaga DJ ni aroka uguo DJ ndukaigua uru andu agwituka tundu matikumenyaga ni uroka no ndirakihoka ati ko ni mekumenya no manjirire the same words gwira atiriri ndagera kuria riu no akimenya njira ya gatundu ndagera kuria kundu gwitagwo Maramu yes ino Kenyatta Road riu Kenyatta Road kuria Maramu ri no menya hau kathirika hau nika riumbaga koragwo ke hau au ma thondekeire karia kao hau ngorire atumia na iciko gituka au no ndanaigua hana ndio broti ya 35 na ni maihoragia no gari ndo nginyira ari kwene Alio ke manyitaga twiri auri no ndero mundo kanjire kare kwenda broti ya 35 ukamba ukariwa atiri ugwaka ki no ngithie hau ndwere mwana no kamaga hau ari andu aitume hau ithia ngarugama hau ndokora ngeru koria riu ino yo tondu ni flat ekagira atia yes agora ndi ngombore ukona ni ma uguo thirikari iraka nyumba ici ni reka wega ndigwiciria ona agwe igure ta hau hothe ihake affordable tondu gutingigituika ati nyumba yo ni njake na bedroom tondu ekire na bedroom mutingi haico riri murieri omwe no nginya haico riri mbere yo ciongi no maize na gukukianda maize murango-ini gitanda giakagirwo nyumba bedroom ithero ugiora ngorire hau mai magikatia makirutwo ni yurite wega urajirite ni maraugite ni kunyihanyiha marugite ikura nginyagia muthenya wa rucio yes icoke ambe nyihanyihe advisory ya mahanite nginya muthenya wa rucio ke yure ni turakena na kama imenyesha ni poa yes ni poa sana by the way kule gwaitu kwina ngari irakiria mburi gicagi kana gukumo gicagi na mambia jirani ameiguita madi akiraga kuma ndo muthuru wake na uri ngakimia muthuru wake ni ahurukire riu ndo amenya wika ku na ni amuririire mburi ni amuririire mburi ndamwira ona ngumuthakagia kamwira mwathani akirite akona ati murithia wa mburi nawe gikondu giko wigukwaragia na nene ya KWS na gukumura samana no irabu no ndungimera ni ndamerire no rungicoka ngigundura undu ungi twaritie nao muno no ngicoka ngigundura undu ungi matiukaga na ihenya to matiendaga kuriha mburi icio tondu ingo ciothe weka atiri maguo makurihe warirwo maguo makurihe manyita so what they do eventually they might end up coming when the outcry is yaneneha no riu ati kaburi kamweka nyina wa Simon kararirwo hau ri riu ndahurire manjire turathie kou oro riu turathie oro riu ana ndahurire gicoka ngimuhure the following day ngigwa njuria no uri muraritie nake turaritie nake hurira mukuru ngira mukuru we reke ngari yo ya mbeke ati reke thame na kuni tugugwethera mburi ingi ungimwira ate ni kiri gwika ri tondu aya no mage kweheria ngari ciao ri njike atia wetha mburi utwarire mukuru niguo ucokere wake gicegundu gitaga gwitwo na gutiari ona gutiri kuigwe kanya muteo by the way it is the first time
ever by the way gaithe se kuiguika kwina ngari tondu na gwitu gicagi gutiri kwagia na uhoro ucio yes tondu na mburi tariu cia my sister no ngicirora haria icigagwo ri neguo eti handu ati ikoragwo cia in fact na kundu boy na githe ndura tuciakagira tondu handu drone ta kwina threat no handu itakurirwo yes handu itakurirwo ne guthondeke gathumu hau ikare handu open gari na ajiri ona ni racokete ringi iracokere kaburi kangi atigire ndori wandu acio nao ri aratacia kure asa KWS ri niega mwe bypass tondu nuragura uragura baba bata bagakwira atiri riu ri tajire rarireire hawega exactly tondu no amenya hau irereire tariu ni undu wa uria ututhomete ni atiriri ndegikorwo riu area yo riu ni thamite no kwari kuria nothi etandumira mbica icio wina mbica cia kiria kiratigarire ukamuria no acionaga ni ndaciona na kaino ni irakiriire njege ino gwiciria solution ya narua ri akira mathe gicego kiega it has to be kiu no kwambia kumenya atiriri ati kwina nyamu iraria riu andu ona na kuu riu gwitu area yo ni mundu ambiririe riu gwaka uria riu gukiagiriire na tiona kwagiriire by the way tondu guo na makaona niguo kwagiriire uri kagea na kindu gitagwo space but you see now undu ukumigitira ati utuku ni ringiraga handu itangirutwo yes ni twambirie gwaka nigetha ndikimwethere mburi ingi riu na ndakimwira ngimigwa ndagakiume ndikage mburi imwone ngari ni ri ya mundu ngiaga mburi ri ndi kundu kubatara kuma ati umirore ati niki kugiraga na riu ndathikiriria rugano riu wega tondu muthi niguo haira araheagira thimu-ini ri tembere yo ri ndona kiria gitumaga ati andu marugama haha makauga ati we want to tell those KWS officers it is either they tame their elephants or else they are going to come for their ivory. Tulete nyama. Alo kaigua atiriri, oiga atiriri. Unajua watu wa KWS ukuwapigia simu wanakuambia sometimes weke gari mafuta. Unaweka gari mafuta kwani ni maiti anakuja kuchukua? No kwina ngari mwena ucio na hau gaithece na ngugiciria riu ni megugiukira tondu ni twakiuga riu magiukire nigetha ana nyamu imwe itwikite ati itura igima ni ragagia arimi ndui nyamu mahithia manyamu mutimionaga inyu mutingimiona tondu nginya irathi utuku ale man tari weta wingi kwera tugethe ngari ri wa mbere ndungimenya hari ukurutia ku tondu nyamu ndumenya kana ikaraga mite iguru ikaraga marima kana ihinga-ini no moka ri na ndirakwirire ndirakwete uhoro wa wira wao matiri wira ucio muingi ri moka ri oni moi na no mahote kumenya ati nyamu iyo wega kuria ingikorwo harieri na nginya mitego iria makoragwo nayo ni moka na makahota guseti mitego na ikanyitia no ti kaingi maviona to tulita makinyitire hiti cia Juja family cia Juja icio na ungiuria andu a Juja makwiraga atiriri nyamu icio ni guthambio ciambite guthambio kundu ati ikarehwo riu ndiggicoka igika ati ikigirwo koguo ria wacirehete ri no wekire ati wagirire no ngiuria andu a Juja family makwiraga ona ti andu a KWS niguo makwiraga tondu uria kaigai muri hiti cia imira guku niku atiri ndeto icio ni classified ale muthuri wa cimu ndake ngiaria ndeto icio ni classified we ni makigeria makihererie andu agaithece ngari iyo kwina ngari kou ni njuru tondu riu nginya ciana riu nginya ona muthenya tondu no igicamani na mundu muthenya ri uiguite ndungihota guthie mugunda gwaku muthenya tondu uretigira ngari ri ti wega na riu wambe umenye atiriri taru nyamuteo ri nyamuteo ni nyamu lazy ngari kwina ngari riu crop iho ya ngari lazy irenda kuria kindu kihingire tondu bata kwa anti ngari ego kweke anti
na nä camete kaigua ati effortlessly nä rahuna koguo ndä ngä thama eria ndä ngiuma no itegirwo na no aigua rä u ndä tegeka må thenya tondå må thenya må tiramä ona rä u no mamenyire å rä a nä moä rä a magä kä raga mä tego yao na ngwä cia nä maigua umesikia kuna huyo mmoja ambaye wake tatutaithirie na nä mwarä tie wega nä wahå thä rä te må gambo waku å rä a å ngä teithia andå a itå ra rä a kwanyu å rä a cokererwo andå cio matiukaga na ihenya nä metagä rä ra ä rä yange ndägakorwo atä nä kå hä tå ka ä rahä tå ka gä thiä itå ra rä ngä matigoke matå re mamĩethaga kuä ä kaga na hä ndä ä yo ä thigio handå hoguo maigaga atä reke rä igä rä kana ithatå nä getha tå menye ä rä o itå ra rä u ngå gä cia nä tå gå thiä nä tå kwaria nginya na Solo nä we the assistant chief nä getha å horo å cio tå rore kana nä å kå iyå kä ona å ritå å rä a wä ho tondå it is a dangerous animal. Yes, very. He's a very, very dangerous. Na thina wa no ngikiuga ati ni mundu ndikuria nderetha mburi yake. Utuko no ikuria. Ini. Utuko ni gukuria. Ingicemania nawe. Yes. Na ni nyamu enge koiga thi. Ingicemania na muthoni ndui muthoni hatire wira munene. Na eta wa sesmo. Ina sesmo. Kiro cia nyona. Ndikoiura. No muria murieri. Ai muria yo. Kiro cianyu necoke stiru thie gethe mburi mwana muria mutihatire bata muri muria ri kaba mundu aritwo umwe uri ukiatigana wa muthenya oke wa muthenya ake muria me ni meo ire ora asante sana ni mitambo ile ya Kameme Kayo Kamwe.